Aikari itũra rĩa Mwea Gatũndũ ya rũgongo matinda magĩethana na mwĩrĩ wa Samson Kimani, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 60 ũrĩa ũrathereririo nĩ mũiyũro wa rũĩ rwa Karĩmĩnũ akĩgeria kũhonokia kaguka gake gakĩenda kwĩikia rũĩ-inĩ rũu rĩrĩa aramumagaragia. Harĩ ũmwe witũ tũrutithanagia nake wĩra nĩ aracereirwo nĩ mwanake wa nyũmba yao na kahinda karĩa aramũcereire akĩmumagaria niho ũcio araimagarĩtie arambia kwĩikia rũĩ na rĩrĩa ũcio ũngĩ aramũteithagia wĩtagwo Kimani niho aramũgucirie na amũgucia aragwa. Mwanake rĩu athi gũkinyĩrwo ararĩ maĩ-inĩ na ararikĩte maĩ-inĩ no aranyitĩte nyeki, rĩu gukawe ageria kũmũkinyĩra amũrute nake agogoka thĩiniĩ. Arĩa mareyoneire gĩcanjama gĩkĩ maugĩte mwanake ũcio aracenjirie meciria o rĩmwe na kwĩikia rũĩ rita rĩa mbere na kũrutwo nĩ gukawe na thutha ũcio kwĩikia rita rĩa kerĩ na nĩrĩo gukawe aratwarirwo nĩ kĩguũ. Tũracaria ũrĩa tũngĩona andũ mangĩtũteithĩrĩria, koguo no tũrie thirikari yũke ĩtũteithĩrĩrie tũhote kũmuona, tondũ kuma rĩrĩa tũtigire mawĩra maitũ kuma kĩroko na kuma hwaĩ thaa 8 cia ũtukũ nĩguo tumĩte haha rũĩ na nginya thaa ici tũtirĩ tũramuona. Na maugĩte igeria rĩa gwethana na mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũrĩa ũrandĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũcio wĩra wa kũrĩithia mbũri rĩtigĩte na umithio rĩrĩ mwĩkũĩrwo wa kwĩyũraga arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Rĩu kuma kĩroko nĩ tũgeretie kũingĩra maĩ-inĩ, kwĩna andũ merutĩire, kwĩna andũ tũrarĩ tũgĩbiĩkaga no tũtirĩ tũramuona. Rĩu marahoya ũteithio wa athambĩri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga atĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya gwethana na mwĩrĩ wa mũtigairĩ rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ. Ihoe mũno ta thirikari ya Kiambu ĩngĩkorwo ĩna andũ a kũ-dive arĩa moĩ ũhoro wa kũingĩra maĩ-inĩ no matũteithĩrĩrie mũno na kũmũruta. Ena kĩndũ umri wa mĩaka 60 hau, ararĩ mũthuri, nĩ mũthuri mwĩhoreri na no mũtino ũrĩa ũkoraga mũndũ. Maracemania na mating'ĩ, mĩtĩ ya rũĩ gwĩte rũĩ-inĩ, mahiga, nĩ maragerera mathĩna maingĩ mũno. Kwanza he mwanake womĩra kũgũrũ oro rĩu nĩ kũgũthwo nĩ ihiga. Rĩu twahoya thirikari ĩtuĩke ya gũtũteithĩrĩria tũrute mũthuri ũyũ rũĩ tondũ ti mũthuri mũru. Rĩrĩ aikari marathiĩ na mbere na gũtwarithia mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Kimani, rĩu marahoya ũteithio kuma kũrĩ ataaramu a thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo marĩkĩrĩrie mĩhang'o ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.